Mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo Ekinai na MEGWITHAITE na MATHARAITA mahithũkĩire thukuru wa sekondari wa Kiaga ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na gũtabania gĩko kĩa ũici thukuru-inĩ ũyũ. Kũringana na ũmwe wa arangĩri thukuru-inĩ ũyũ John Mũrage, Ekinai mamatharĩkĩire na gũcoka kũmoha na mikanda moko na magũrũ mbere ya mabunjĩte wabici ya mũrutani mũnene na kwambĩrĩria gũtabania ũici ũyũ. Kora yukire yunete mwana ũyũ wa kĩbaro na yoka yũkĩte mwana wa kĩbaro yoke ganĩte tondũ mwana ũcio yũkire mĩkorena na thutha wa gũkinya barĩa tũrĩ ĩno ĩngĩ yacoka yacomoka ya mwana wa ngĩti-inĩ tondũ nĩ ĩtĩkoretwo ĩnjĩkĩte mbĩrĩgĩnya biũ ĩnondeke biũ. Rĩu bau nĩbo mokire magũithia ũyũ na mamwoba na nĩndakorwo nĩndobwo nĩ ũyũ ngiuma na banga na magũrũ na njara. Mũrage nĩaugĩte Ekinai MEGWITHAITE na MATHARAITA ũmwe arĩ na mũcinga na acio angĩ marĩ na mabanga no marĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra gũkorwo marĩ muoyo. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde cibũ wa itũra rĩrĩ Edward Kimotho nĩaugĩte Ekinai nĩmetharire na kompyuta 2, thimũ 6, TV 2 hamwe na kamera cia CCTV. Na macoka manage kuia backup ya CCTV ĩrĩa yuma wabici-inĩ ya principal na macoka mathiũrũrũka wabici ciothe magĩtuangaga makĩroraga indo na thĩinĩ wa wabici ya deputy principal manage kuia thimũ 6 ciuma thĩinĩ wa wabici ĩyo. Ũthuthuria wĩgĩmainie na ũici ũyũ nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũikia ngono arĩa megũkorwo makuruhanĩtio na gĩko gĩkĩ kĩa ũici. Ciana iria irokire kĩroko thinacara nĩ cimakorire moberi iru irathi-inĩ na watchman ũmwe umabũrĩtwo mũno ateng'erio thibitarĩ Kagio no nĩ athire na athondekwa na acoka anengerwo rũtha na rĩu twĩ nao gũkũ marateithĩrĩria athuthuria nĩgetha tũmenye exactly ũrĩa gũthire.